Kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Boma kĩa Wandandĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ene mũciĩ ũyũ mahithũkĩirwo nĩ mbatuni ya mĩkora ĩrĩa ĩkwĩharĩrĩirie gũthũkangia na gũcina nyũmba. Ene mũciĩ ũyũ makiuga makoretwo makĩagagio mahinda kwa mahinda. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũtharĩkĩrwo, kuona mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩmerĩgĩte gũtharĩkĩrwo na nyũmba yao kũmomorwo, kũrĩa naguo mũingĩ watharĩkĩire mĩkora ĩrĩa yatũmĩtwo na gũcina ngari ciao 3 hamwe na nduthi 1. Mwaka ũyũ nĩ rita rĩa gatatũ maragagio, na rita rĩa mbere mambire makĩhũra gũkũ guothe magĩatũranga icicio na makĩiya indo imwe. Rita rĩa kerĩ mahotire kũgirio nĩ andũ tondũ nĩ mamenyekire tene. Rĩu ũmũthĩ nĩ mahotire kũmagũmĩra mateharĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko na mahota gũcina nyũmba ĩyo. Komanda wa borithi mwena wa Ndeia Rosaline Munyormo nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akiuga ekwĩrwo erĩ arĩa megũkuruhanagio na gĩko gĩkĩ nĩmarĩkĩtie gũikio ngono marĩ na nguraro iria matũngirio nĩ andũ a itũũra arĩa mekũgeragia gũteithia bamĩrĩ ĩno, akiuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya arĩa matabanĩtie tharĩkĩra ĩno. Andũ acio nĩ maramenyeka tondũ ona ũcio ũnyitirwo rĩ, nĩ anyitirwo na ahũrwo mũno na nĩ anyitwo nĩ borithi. Kũrĩ angĩ bado maima gũkũ mĩtitũ-inĩ mahũrirwo but matinakinyitwo, no ũcio nĩwe ũkorereirwo nĩ borithi akĩhũrwo. 2 culprits have been arrested. The case is under investigation. Further report to follow. Rĩu bamĩrĩ ĩno yũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũtuithania ngucanio ya mũgũnda ũyũ kuona nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ndũgamano ĩno. Rĩu gavana aingĩrĩre na arĩa na ministry ya mĩgũnda na arĩa makĩũĩ me thirikari-inĩ nĩgetha ngucanio ici cikinye mũico, tondũ rĩu ciana ici ciatigwo itarĩ handũ ha gũikara, citirĩ nguo na matiũĩ kũndũ kũngĩ moywo gũkũ. Tũngĩenda ũthuthuria wĩkwo wega tũmenye nĩa mena gathĩna, tondũ rĩu haha gũtingĩkorwo atĩ o mahinda kwa mahinda tũraigua mbu, ũkaigua nĩmokire macina. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.